Held by me pursuant to the National Police Service Act. So help me God. Tarĩki 11 mweri wa gatatũ mwaka wa 2015 nĩguo Joseph Kipchirchir Boinnet ehĩtithirio gũtuĩka mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ, akĩoya ithenya rĩa David Kimaiyo ũrĩa nĩwe warĩ wa mbere gũtungata gĩturwa gĩkĩ rungu rwa gatiba njerũ. Na rĩu itĩna rĩa Boinnet nĩ rĩrĩkĩtie kũinĩkĩrĩra, amu kũringana na gĩcunjĩ gĩa 18 kĩa watho wa ũtungata wa borithi, ndabatiĩ nĩ gũtungata makĩria ma mĩaka 4. Boinnet aingĩrire wabici rĩrĩa tharĩko cia itoi cia Al-Shabab ciehĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkĩ gĩkĩonekana tarĩ kĩo kĩarĩ kĩgeri kĩnene mũno harĩ ũtongoria wake, na kũringana na mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri Mwendwa Bijiwe, Boinnet nĩ aronanirie ũhoti mũnene harĩ kũnyihia tharĩko ici. Ameweza kuwazuia magaidi kwa pakubwa kwa kutumia njia ya ujasusi, na Bwana Boinnet kwa miaka 4 iliyopita anaweza ondoka akisema nililiweka taifa hili kuwa salama. Mogarũrũku matiganĩte nĩ matabanĩtio hĩndĩ ya itĩna rĩa wathani wake, hamwe na mwarĩ nĩ kũrehe ũrũmwe gatagatĩ ka maabithaa a borithi, gũthondeka mũtaratara wĩgiĩ ũnene rũhonge-inĩ rũrũ, kũgacĩrithia mĩikarĩre ya maabithaa a borithi na njĩra ya kũmahe mbeca cia marĩhi ma nyũmba, na kũrehe mũtaratara mwerũ wa mathomo ma borithi. Mojawapo ya mambo ambayo hakufanya vizuri katika uongozi wake ni ile amri aliyoitoa kwamba wale askari polisi wamesoma ambao wamehitimu na shahada za degree wasilipo kulingana na shahada hizo, lakini walipo kulingana na vyeo vyao, rank zao. Gĩcunjĩ gĩa 17 kĩa watho wa ũtungata wa borithi nĩ kĩhete president hinya wa kwamũra mũndũ ũrĩa ekwenda atuĩke mũnene wa borithi, na ahetwo ihinda rĩa thikũ 14 kuma ithenya rĩaumĩra wabici-inĩ ĩno, na thutha ũcio rĩtwa rĩa ũrĩa wamũrwo rĩkaneanwo kũrĩ kamĩtĩ ya bũrũri ya motungata ma borithi NPSC nĩguo ahetũkio. Thĩinĩ wa wathani wake, President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩonekanĩte kũgĩa na mwĩhoko mũnene harĩ maabithaa a mbirarũ na ũgacĩru gũtongoria honge itiganĩte cia thirikari, hamwe nao arĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC Twalib Mbarak, mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji, na mũnene wa ũthami Alex Muteshi. Rĩu maitho mothe magĩeterera kuona kana ĩno noyo njĩra ya kũrũmĩrĩra ona kũihũria ithenya rĩa Boinnet. Kahinda-inĩ gaka marĩtwa ma arĩa makoretwo makĩgwetwo nĩ hamwe na Edward Njoroge ũrĩa nĩwe mũnini wa Boinnet, Nur Gabo ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũtungata rũhonge-inĩ rwa borithi, mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ Philip Kameru, na mũnene wa ũthuthuria George Kinoti. Naomba wamweke yule ambaye hawajatumia vigezo vya kisiasa ama vya kijamii, lakini watumie kigezo kile kimoja cha utendakazi na professionalism na kuhitimu kwake kwa kazi hiyo. Na gũkorwo itĩna rĩa Boinnet nĩ rĩrahĩmbĩrio na kuonekana rĩgacĩrĩte na njĩra nene, kĩũria nĩ kana ũrĩa ũkuoya ithenya rĩu nĩ akũiganĩra iratũ-inĩ cia Boinnet, na makĩria kana nĩ ekũhota kũnina ndamathia ya ungumania thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Haya, turenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku kana maũndũ marĩa Joseph Boinnet arakorirwo agĩka ta Inspector General wa thigari. Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno megiĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno tũkoretwo twarĩrĩirie thĩinĩ wa ndereti ĩgiĩ thigari nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tugaga extrajudicial killings. No kiugo kĩngĩ nakĩo ndĩraiguire mũndũ ũgwĩtwo George Kinoti akiuga nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ta extrajudicial killings. Those are illegal killings. Nĩ kũraga mũndũ wagararĩte watho, koguo hatirĩ atĩ ũndũ wa extrajudicial. Macio nĩmo maũndũ mamwe marĩa maragũmĩire mũndũ ũgwĩtwo IG, no nake nĩ tũrakĩonire maũndũ mamwe marĩa arakorirwo makĩhota gũkorwo magĩ streamline. Ũndũ wa mbere nĩ digitization ya police force. Ũndũ ũngĩ marakorirwo makĩhota gwĩka nĩ gũcenjia uniform ya thigari na gũkorwo na uniform ĩyo yokire namo na mogarũrũku maingĩ mũno. Ũhoro wĩgiĩ house allowances iria thigari ciraheo, ũhoro wĩgiĩ insurance ĩrĩa thigari makoragwo makĩheo, health insurance, nĩ mogarũrũku mamwe marĩa mũndũ ũgwĩtwo Joseph Boinnet arakorirwo akĩrehe thĩinĩ wa police force. No rĩu nakĩo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, iratũ iria eherera tondũ term yake nĩ yagĩthira rĩ, Tondũ nĩ ironeka tarĩ iratũ nene mũno rĩ, nũ ũkũhota kũiganĩra thĩinĩ wa iratũ icio? Hena hena marĩtwa maingĩ mũno, ngwĩciria onawe nĩ wamona hau marĩa mafloatĩtwo. Mamwe mamo nĩ mũndũ ta George Kinoti, ũrĩa arĩ we currently nĩwe DCI, nake mũndũ ũgwĩtwo Kanja wa GSU. Kanja nĩ akorirwo akĩganwo mũno na rĩtwa rĩake rĩgĩkorwo rĩkĩambarario mũno nĩ ũrĩa tuonire ahando itharĩkĩra rĩrĩa twarĩ narĩo kũrĩa ũguo kwa DC, kwa Dusit, na maũndũ mangĩ maingĩ, na mũndũ ũgwĩtwo ona Charles Owino, ũrĩa akoragwo arĩ we currently nĩwe mwarĩrĩria wa thigari. Nĩmo marĩtwa mamwe marĩa makoretwo mafloatĩtwo ta andũ arĩa hihi nĩ possible kana nĩo mangĩkorwo makĩoerera gĩturwa kĩu. Tũhũrĩre thimũ ũtwĩre we ũronire ikereka rĩrĩ Boinnet araikarĩire gĩturwa kĩu rĩ, ũronire maũndũ maikarĩte atĩa? Nĩ tũ improvĩte security wise ĩ kana nĩ gũte? 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Njogu, ũkĩrora yanjĩria na kĩũria obvious, ũkuona tarĩ ũkuoerera baadaye? Harĩ na ũritũ kũhota kuga nĩ ũkuoerera, no nĩ ũndũ wa nginya maũndũ megiĩ regional considerations, kũrĩ na andũ amwe maragwetwo hihi megũkorwo hena ihinda iritũ kũhota kuoya. Ũkĩririkana mũikarĩri gĩtĩ mwerũ aretwo Ndũng'ũ wa Kĩnuthia, ũkĩririkana deputy IG ũmwe aretwo Mbũgua, rĩu hihi na hihi kũrĩ andũ amwe maragwetwo hangĩkorwo na ũritũ wa kuoya mweke ũcio. Mwathi, ũkuona tarĩ ũ? Nĩ hinya ihinda rĩrĩ, no nĩ ũkuona kũrĩ andũ makoretwo magĩkorwo na profile nene mũno, ũhoro wa ũmerekia wa ũhoro. Ũmwe nĩ mũnene wa nĩ mũnene wa DCI, nĩ akoretwo akĩgwetwo mũno. Kinoti. Kinoti, na akagwetwo na njĩra ya kuonania wĩra wake ũrĩa wĩ mwega. Nĩ ũrona Twalibu ũrĩa arehirwo ũyũ wa EAC, nĩ arehirwo hena yakoneka nĩ ta mũndũ mwerũ ũroima handũ hangĩ. Fanfare. Fanfare. Na ũngĩona maũndũ ta macio, thirikari we nĩwe ugaga siasa gũtirĩ kĩndũ kĩ happen by chance. Gũtirĩ Na gũtirĩ nĩ ma. coincidences. Na nĩ ma. So rĩu ũngĩona kwĩ maũndũ ta macio marekĩka, na ti coincidences rĩ, no one tarĩ andũ mareka atĩa, mara prop up. But right now nĩ very difficult until tuone marĩtwa merĩ matatũ magwetetwo. No mũndũ ta Kinoti, na twĩtĩkanĩrie tiga nĩ haha ngoragwo ngĩmũhũra mũno nĩ gũkorwo nĩ areka politics na wĩra wake rĩ, nĩ akoretwo akĩruta wĩra mũno, na rĩu athiĩ hau rĩ, nĩwe ũgũkorwo in charge wa angĩthiĩ angĩtuĩka nĩwe ũgũtuĩka IG wa borithi, nĩwe ũgũkorwo in charge wa borithi, nĩwe ũgũkorwo in charge wa investigate ĩyo. DCI, nĩwe ũgũkorwo. Koguo nĩ kuonania rĩu agũkorwo at a different level, na no ahote kũ guide mũndũ ũgũkorwo e mũnene wa investigations nĩgetha arute wĩra wake wĩ mwega. No rĩu rĩ, Kinoti na profile yake ũguo ũraria ũhoro wayo rĩ, na ũrĩa tũĩ ũruti wĩra wake ũkoragwo ũhana rĩ, Kinoti nĩ mũndũ wanahũrwo rithathi agatigwo barabara-inĩ agĩkua na agĩsurvive. Na nĩ tuonete ũrĩa ahũranĩte na mbara yake na mbara ona ĩno, though nĩ mũrauga atĩ nĩ araingĩria ũteti thĩinĩ wa mbara ĩno ya ungumania rĩ, no nĩ tuonete makinya marĩa akoretwo agĩkinya na tukona ũrĩa arutĩte wĩra wake. Kũmũtua inspector general wa borithi rĩ, ti kũhotomia mawĩra macio mothe, tondũ rĩu no amũhe a very senior position marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria ũhoro wa GSU, akorwo agĩciria ũhoro wa DCI, akorwo agĩciria regular police na andũ arĩa angĩ othe, no rĩu ũndũ ũrĩa eciragia ũhoro waguo peke yake nĩ investigations. Tũtinahotomia wĩra wa investigation ũrĩa araruta wĩra mwega. On top no hote kũ guide, tondũ mũndũ ũcio gũtuĩka hau rĩ, akorwo akĩripoti kũrĩ we, which means no ũrĩkorwo arũgamĩrĩire, no ũrĩkorwo akĩmũhe guidance ya wĩra ũrĩa akũruta. Kũu nĩ gũteithia mũno, nĩ gũkorwo honge ici ingĩ ciothe nacio rĩ, nĩ egũkorwo acinyitĩrĩire nĩgetha ahote kũrũgamia mũndũ ũraruta wĩra rĩ. Nĩ kũrĩ Peters principle. Peters principle nĩ ĩrĩa mũndũ apromotagwo beyond his ability. No ngwĩciria Kinoti to nĩ he seems to be a hero. Aingĩ tũtiramũĩ mũno, no twaigua ng'ano icio ciake ũrĩa arathagwo, ũrĩa ekagwo rĩ, tũkona, yeah, this is a real hero for this country. Koguo nĩ kuonania mũndũ ta ũcio no aneo ũtongoria ũcio, ndũngĩhotomia wĩra ũcio tondũ no gũcaria mũndũ ũngĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, Ndũng'ũ, ũmũthĩ angĩtuĩka nĩ aresign rĩ, obici ĩyo no ĩhingwo? No ni no recommend, no ndĩngĩhingwo. Ndĩngĩhingwo, ndĩngĩhingwo. Ndĩngĩhingwo. Which nĩ ma. means twĩ andũ milioni 50 na tiga tũtige Kwĩna andũ angĩ mangĩruta wĩra ũcio, nĩguo ũrageria Exactly. kuga. Na andũ hihi mangĩruta wĩra wega Even kũmũkĩra. better. Ĩĩ. But because nĩ aroneka no nĩ aronanio fanfare ĩyo yake rĩ, no kohi nĩ kũ prepare. Yeah, it's possible. But no ningĩ no maka tũkorwo cognizant na ũhoro ũcio wa regional balance, tondũ nĩ is a real issue. It's a real issue. Ndũngĩkorwo nĩwe IG na mũnyinyi wake wa borithi ũmwe nĩ Mbũgua, na mũnene wa National Police Service nĩ Ndũng'ũ. Nĩkĩo ndakorwo ngiuga Hau nĩ hakuonania Mahĩtia meha. Nĩkĩo chances. Ndakorwo ngiuga mamwe ma marĩtwa marĩa maragwetwo ndagĩka-inĩ ĩno no makorwo makĩamũkĩra moritũ matigaine kũhota kũiyũkia nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gũ-consider regional balance, balance. Tondũ wa bũrũri ũrĩa ũkĩhana No nĩ twarie bũrũri- maũndũ cararũkũ. No twarie maũndũ cararũkũ. Ĩ. Ĩĩ. Regional balance nĩ kuga atĩa? Tondũ rĩrĩ, tũrarora rĩtwa rĩa mũndũ kana tũrarora competence? Katiba itũ ĩrĩa twahĩtũkirie mwaka wa 2010 rĩ, nĩ twaigire no mwaka twĩke ũguo. Ĩĩ. Na ningĩ no kũgĩe na kĩũria gĩa kũũria atĩrĩrĩ, kaĩ arĩa andũ a kuma kũ na magĩkorwo na competence marĩka? Thank you. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra kuona rĩu mũikarĩri gĩtĩ mwerũ ũrĩa wendekithĩtio na ndarĩ ndiraigua ndiguĩte ta oete mĩhĩtwa, mũikarĩri gĩtĩ mwerũ ũrĩa aretwo Ndung'u wa Kĩnuthia, kwĩna DIG Mbũgua, na rĩu ona ũhoro ũcio wa Mr. Kinoti, na Mr. Kinoti niĩ ingĩendekithia aikare hau arĩ nĩ ũndũ wa kũnyitithia thing'a wĩra ũcio araruta na kwaga kũthũkia consistency ya wĩra ũcio araruta wĩgiĩ ũhoro wa ũthuthuria wa ngukumio, tondũ akorwo nĩ angĩtuĩka atĩ nĩ elevate athiĩ gĩtĩ kĩa IG, IG. Gũgũkorwo na process ĩngĩ ya kũ recruit new DCI. Na hau ona ndagĩikarĩte. Ĩĩ, na ihinda rĩu ningĩ gũkorwo kũrĩ maũndũ mamba kũhana ta mathiĩ kahora, koguo niĩ ingĩendekithia aikare o hau ha gũkorwo arĩ arũgamĩrĩire rũhonge rwa DCI. No ningĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũrathiĩ ũkĩyumĩragia wa kũririkana atĩ ihinda rĩrĩ Boinnet ihinda rĩake rĩathira o rĩrĩ, kamĩtĩ ya kũnyabara ũtungata wa borithi ĩyo ĩbatiĩ gũtongorio nĩ ũcio wendekithĩtio Ndung'u Kĩnuthia, thaa ici chairman atarĩ mũikarĩru gĩturwa kĩa biũ. Koguo hena kĩũria niĩ ndĩreyũria kĩgiĩ nĩ tũrabatiĩ kwamba gũkorwo tũrikurutĩte IG mbere ya tamu yake ĩthirĩte, handũ ha gweterera rĩrĩa ĩthirire nĩrĩo tũkwambia mũtaratara wa kũ-recruit. Nĩ atĩa gwathire gũgĩũka atĩ IG ihinda rĩake rĩgĩthira rĩathiranĩria na ihinda rĩa Rĩa chairman rĩa chairman wa wa kamĩtĩ police ya service. kũnyabara rũhonge rũu rwa borithi, tondũ ingĩ Oh, ingĩ wa expect IPOA, yes. Yes. No. National National Police Service Commission, gĩtĩ kĩrĩa kĩrarĩ gĩa Kaburundi. Oh, yes. Tũngĩra expectire makorwo mararecruitĩte kana makagĩa na mũndũ mbere ya ihinda kana tenya ya mũndũ ũgwĩtwo IG Boinnet ĩkinyĩte mũthia, nĩgetha ĩgĩkinya mũthia we no kũ hand over kũrĩ ũcio mwerũ woka. Hau hena oversight, mwathi? Ĩho ĩ, tondũ nĩ tũĩ ihinda rĩrĩa nĩ tũĩ recruitment nĩ take time, nĩ tũĩ recruitment ndĩngĩgiria mũndũ athiĩ na wĩra na mbere, ĩ tondũ nĩ is a fixed term ya katiba atĩ yakinya mũthenya ũcio rĩ, nĩ ũguo nĩ watiga wĩra. Koguo he bata ngwĩciria tũrarĩ busy mũno kũrũa na ungumania wa NYS na ũcio ũngĩ, nĩkĩo tũrariganĩirwo maũndũ ta maya. It is as important as anything else, tondũ no mwaka gũkorwo na mũndũ ũgũkorwo akĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũcio ũngĩ aka appointwo. Hihi I tũgĩ na think it's important as a country tumenye atĩrĩrĩ, tamu ya mũndũ ĩgĩũka gũthira rĩ, mũndũ ũcio ũngĩ erĩndĩ kuoya wĩra ũcio. Nĩkĩo ona tarĩu ona president rĩ, hena hĩndĩ ya gĩthurano na akaheo thikũ cigana ũna nĩgetha a hand over kũrĩ ũcio ũngĩ. Kwĩna president na kwĩna president elect, ona ĩkorwo nĩ wiki 2, na mũthenya ũcio wakinya no mwaka mũndũ eke atĩa, ahĩtithio. So ihonge iria ciĩna bata ta borithi rĩ na jeshi rĩ, itigĩrĩirwo gũkorwo na lacunas, na nĩwona ona military matikoragwo nacio. Tamu yaku ĩgĩthira ũguo, mũndũ ũngĩ Hena nĩ mũndũ appointwo. ũngĩ. Yes, immediately. Immediately. Space ĩyo ya kwaga, tondũ ta rĩu rĩ, rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ na hau na ndikũnotĩte ũguo, Njogu, na nĩ weka wega nĩ kũrehe point ĩyo, the fact that nĩ hegũkorwo hena vacuum for some time. Okay, gũkĩrĩ na deputies ĩ, no harĩa igũrũ hena vacuum. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩcũngĩrĩrio nĩ vacuum ũyũ ũkĩrora? Hihi rĩngĩ no ũkore kũrĩ na maũndũ marĩa mabatiĩ tu kũhĩtũkio nĩ mũndũ ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩturwa substantively matangĩhĩtũkio rĩngĩ nĩ anini ake, na rĩngĩ ũgĩkore mangĩbatarania kahinda-inĩ gaka gũtekĩtwo ũguo gũkĩgĩa na igeca. Na nĩho hau tũracoka atĩrĩrĩ, kũgĩe rĩngĩ na amendment harĩ watho ũrĩa ũnyabaraga National Police Service Commission, gũtuĩke atĩ rĩngĩ thikũ 90 mbere ya tenya ya IG ũrĩa wĩho. Thikũ 90 kana nĩyo mĩeri 3, thikũ 90 mbere ya end of that tenure, gũkambia recruitment ya ũrĩa ũkuoya thutha wake, tondũ nĩ tũraririkana tenure ya IG ti renewable, nĩ ya mĩaka 4 na ndĩngĩerũhio. Koguo nĩ tũramenya kũna kũna ng'ania nĩ agathiĩ rĩna, tukiuge atigarie mĩeri 3 rĩ, tũkambia recruitment ya replacement yake. Ĩĩ. Reke tũrore ũruti wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo Joseph Boinnet, tondũ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩna kuma 2015 nĩguo athurirwo. 2014. 2014 nĩguo akorirwo agĩthurwo. Thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩna, ũruti wĩra wa thigari rĩ, tondũ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ most important nĩ relationship ya thigari na mũingĩ, relationship ya mũthigari na mũkenya. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Boinnet oire hatamu ĩyo na agĩikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ, ũkuona nĩ kũ improve improve ĩte kana nĩ kũhotoma mũno makĩria? In terms ya relationship ya thigari na raia, ndigwĩciria nĩ ĩcenjetie, tondũ attitude ya mũthigari no ũrĩa ĩhana from the beginning to the to, tondũ ĩ tondũ attitude ya gwĩciria ĩkoragwo you are guilty until proved innocent. Nĩ igoti nĩ rĩthiaga kũmera aca tiguo. Na icio nĩ waigua icio extrajudicial killing cia to an extent, ona hĩndĩ ĩrĩa maoranaga in self defense rĩ, gũtirĩ mũndũ masapotaga tondũ nĩ moĩkaine nĩ moragĩte mũndũ ũngĩ. So that relationship has not worked. No reke ngwĩre mbũrũ, one of the things that shocked me yesterday, nĩ ndathi nĩ thikagĩrĩria radio, various radio cia Gĩthwaĩri, cia ghetto radio na andũ icio nĩ thikagĩrĩria. I was shocked yesterday, tondũ nyingĩ ciacio nĩ irarĩ na andũ makahũra thimũ kũ review term yake. Honestly, ndinaigua na mũndũ ũmwe ũracriticizire, na nĩũramenya ũrĩa andũ a Kenya me negative ũhoro wa mũndũ. Niĩ ndĩramakire mũno ũngĩgwo mũndũ nĩ Busia ahũrĩire kũrĩa kũngĩ, othe maroiga, number one, maroiga atĩ for whatever reason atĩ nĩ ahotete gwĩka atĩ gũ control crime in terms of iria irakoragwo ciĩ ndikana nĩ andũ matigire America matigire kũmemerekia mũno, atĩ now there is less. Ndaiguire andũ mahũra Bungoma makoiga ta rĩu ũragani ũrĩa ũrakoragwo kuo nĩ ũranyinwo narua mũno, the police are able to react very fast. Haya, gĩtwambe tuoye thimũ nĩgetha twaranĩrie, tũmenye nawe meciria maku mwĩroreri mahana atĩa. Nĩ ũkuona tamu ya Boinnet, mĩaka ĩyo ĩna ararĩ araikarĩire gĩturwa kĩu rĩ, ũkuona ũruti wĩra wa thigari ũrakorirwo ũkĩhana atĩa? Tũhũrĩre thimũ, namba ciĩ hau ũguo TV-inĩ yaku. Kameme TV, hello. Hello. Good morning. Mwambũrũ. Woi. Korwo atĩa, baba? Nĩ kwega mũno, gũtirĩ na ũru. Ũhoro waku? O titi mũrui. Ĩĩ. Ah, ũndũ kĩmwe Charles Wanyike wa Kĩmani kuma Sabasaba. Thank you mũno, Charles, nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Asante sana. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mbere nene nĩ ingĩamba kũhoya family ya Mũtonyi yambe ĩgĩe na ũkirĩrĩria mahinda-inĩ maya maracakaya. Ithuĩ ta macambĩki nĩ tũranyitirwo nĩ ũndũ ũrĩa ũratũnyitire, ũndũ tũtarerĩgĩrĩire. Nĩ gĩkuũ kĩho mũndũ atangĩhota ndũngĩhota gũbangĩra ũhoro wa thabarĩ ĩno ya gĩkuũ. Pole sana rĩngĩ nĩ kũhũthĩra ciugo imwe, no nginya tũngĩhũthĩra tondũ kahinda-inĩ gaka nĩguo kũrĩ. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ nyambe hoe no- nyambe hoere family nao arĩa maronire mũtino wa ndege, nao tũmahe Ngai amahe gũkirĩrĩria na ũkirĩrĩria ũrĩa ũtathiraga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gĩtĩo kĩnene mũno tũngĩkorwo tũkĩhe Mũtonyi tondũ nĩ atũbundithĩtie mũno through Kameme TV, na tũgakorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ marĩa tũtanakorwo twarĩkia kũmathoma, na tũgakorwo tũkĩrigwo nĩ ithenya kana nũ kũhota gũka aingĩre ithenya-inĩ rĩa Mũtonyi na tũbana hote gũtirithia gũtwarithia na mbere ta ũrĩa Mũtonyi aratũtwarithĩtie. Ingĩhoya ndagĩka ĩmwe tu, twambe tũkire ndagĩka ĩmwe, tũhe gĩtĩo Mũtonyi, tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti. Okay. Please. Haya, Charles, ngwĩciria ndagĩka ĩmwe yaku nĩ yathira. Okay, thank you. Ũcio nĩ Charles atwĩra twambe tũgĩe na moment of silence, na nĩ thank you mũno, Charles, kuma kũrĩa Sabasaba. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello, Kameme. Ĩ njarĩ. Kũhana atĩa, njamba citũ? Gũkũ no thũmbĩ na rũhuho, no anga rware. Ĩhĩ, rware gũtirĩ na ũru. Thank you nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ĩĩ ũkarie na mũndũ ũgwĩtwo Njari Mbemba kana JB kuma gũkũ mwena wa Nyĩrĩ taũni. Ĩĩ. Ũyũ nĩ ũrĩa ũkwĩraga tuko ndani ya Kameme TV kama mbegu ya avocado. Ĩĩ, na tũgacokia ngatho mũno. Ĩĩ geithia arata acio aitũ mũno hau ĩ. Twageithĩka. Ĩĩ na ngiuga ithuĩ twĩ ta macambĩki ma Kameme tũkĩrĩ na kĩeha nĩ gũgĩtigwo nĩ mũthuri tũrendete mũno ũgwĩtwo Mũtonyi. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngĩingĩra ndereti-inĩ rĩ, njuge mũndũ ũgwĩtwo Boinet nĩ akoretwo arutĩte wĩra mwega mũno. Na njuge ithenya rĩu rĩake rĩ, ithuĩ ona tũrĩ ta Kenya nĩ tũrarigwo nũ ũkũhota kũrĩihũria. Tondũ kwaria mawĩra ũrĩa mũthuri ũcio ararutire rĩ, nĩ arutaga erutĩire biũ kuma na ngoro-inĩ. Na nginya tũgakĩona nginya tamu ĩyo yake ta yagĩthira na ihenya mũno ĩ. Na tũgakĩũrio na ko watho wagĩcenjio mũndũ agĩthiaga tamu igĩrĩ ithatũ tondũ mũthuri ũcio kwaria marĩ nĩ akoretwo arutĩte wĩra na njĩra njega mũno na tũgakiuga agĩthiĩ na mbere na gũkĩrathimwo nĩ kũrutĩra bũrũri wĩra mwega. Nĩ tũkwaranĩria we nĩ Njari Mbemba na no ageithio nĩ rĩ nĩ gavana wa gũkũ Nyĩrĩ taũni ĩtagwo Mũtahi wa Kahiga, mũthuri ũrutĩte wĩra mwega mũno, ndaumaga mũtambo-inĩ. Thengiũ nĩ tũkwaranĩria we nĩ Njari Mbemba no ageithio nĩ mũtumia wakwa Ina Maki. Thengiũ mũno no geithie mũtumia waku no mũgeithie muona gavana wa Nyĩrĩ mũmũgeithie mũno mwĩre nĩ tũmwendete mũno. Ketue thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. We baba. Ĩ baba. Werwo atĩa baba? Gũkũ no thũmbĩ na rũhuho. Ndakena nĩ kwaranĩria nawe rũcinĩ rwega ĩ. Ona ithuĩ nĩ twakena mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ndũkĩngeithĩrie mũthiora wa mwathi ĩ. Ndageithĩka. Na Njogu. Ndageithĩka. Thengiũ mũno. Reke nyingĩre ndereti-inĩ mbũrũ kwa njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo Boinet rĩ, nĩ ararutĩte wĩra. Na niĩ hakwa mwena wakwa nĩ nĩ mawoni makwa. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndĩronire mũthuri ũcio arutĩte wĩra tondũ nĩtũronire agĩka investigation na andũ anene makanyitwo na na aingĩ makohwo. Ĩĩ. Onakorwo rĩngĩ macira maingĩ nĩ marĩa rĩngĩ hihi kũragaga evidence kana ũira wa mũndũ akaga mũndũ akaga ekuohwo. Koguo kwa njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, njuge nĩ arageretie no tondũ nĩ njũĩ nĩ hegũgĩũka ũngĩ rĩ, nĩagerie kũ improve gũkĩra ũyũ nĩgetha bũrũri ũcio ũgĩthiĩ na mbere wega. Mbũrũ njoke ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, macambĩki kana bamĩrĩ ya Kameme nĩ tũranyitirwo nĩ ũndũ wa kũmakaira. No nĩ ngwenda kuga atĩ ũndũ wothe he mwathani rĩ, wĩkĩkaga oĩ. Na maandĩko make maugĩte atĩ egocithagia gĩka wega ona agĩka ũru. Maitho-inĩ ma andũ no tuone rĩngĩ hihi ũndũ ũcio ndũrabatiĩ kũhanĩka kwa ihinda rĩrĩ. No Ngai nĩ ekũihũria ithenya rĩu tondũ nĩ ahotaga. Nĩguo. Ũguo njĩre macambĩki meyũmĩrĩrie na bamĩrĩ ya Mũtonyi ya Mũtonyi ĩkĩgĩe na thayũ tondũ nĩ ngũririkana mũthuri ũcio ona niĩ nĩ abundithĩtie rũthiomi rũrũ rwitũ mũno rĩ. Koguo Kameme nĩ ĩgunĩte na agatũteithia, koguo twĩ hamwe mũno mahinda maya maritũ. Ngai ateithie tu Kameme na ĩtĩkĩre gũteithia macambĩki na kũmahe hinya ona kũhe hinya bamĩrĩ ya Mũtonyi. Thengiũ mbũrũ itũ gũkũ mwena wa Naivasha rĩ, mĩtambo-inĩ mũno na nĩ ũrageithirio nĩ ũrĩa ũmwe. Ĩra ũrĩa ũmwe nĩ ndageithĩka na ndĩ mwega. Asante. We thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV, hello. Ndũng'ũ wa Mbũrũ ũrĩ mwega? Ndĩ mwega mũno John Ebeneza, ũhoro wa Naikuru. Ũhoro wa Naikuru ti mũũru. No ũramatunya njuĩrĩ? Andũ nĩ ega mũno. Ĩĩ. Na nyambe mũrata wakwa Mwathi. Ndageithĩka mũno John. Ĩĩ, na Njogu ya Ruto Njogu wa Nginya. Ngageithĩka. Ĩĩ, ngwĩciria Njogu wa Nginya nĩ John Ebeneza. Atĩathĩa? Njogu wa Nginya rĩ. Ĩĩ. Nĩ John Ebeneza. Ĩĩ, na njoke he pole mbarĩ ĩyo ĩgwĩtwo ya mũthuri ti Mũtonyi. Ĩĩ. Na ndĩmere magĩe na gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria. Ĩĩ. Njuge mũthuri Boinet nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa bata. Na korwo andũ mahana Boinet rĩ, gũtirĩ wĩra ũtangĩrũgama wega. Na no na njoke njuge atĩrĩrĩ, mũndũ arĩkia tamu yake Ndũng'ũ wa Mbũrũ rĩ, atige gũtinda atĩ akĩheo wĩra ũngĩ tondũ kwĩna anake athomu nao mena ũgĩ, mena ũgĩ. Ũngĩtuĩka atĩ athuri marĩthiaga mũndũ aheo tamu yake, mũndũ aheo rũtha arĩkia tamu yake ningĩ akaheo wĩra ũngĩ rĩ, kaĩ andũ ethĩ makona mbeũ ĩno ĩthomete na ĩna ũgĩ ĩkona wĩra rĩ, nĩguo nĩguo ingiuga na ngwĩre Ndũng'ũ wa Mbũrũ mwena wa Ngacura rĩ, gĩcigo kĩa Kĩmani wa Ngũnjiri kĩa Bahati rĩ, mũciĩ wĩtagwo wa mũthuri ũgwĩtwo Kwindo, nĩ Nĩ tũratigirwo nĩ a mũtino ũrĩa wa ndege ũrakuire andũ atano. Ĩĩ, nĩ ndona rũgano rũrũ rwa, ĩĩ, nĩ ndona rwa barĩ gũkũ kwa Karanja. Kũu Gacura nĩ gwitũ, mũndũ mũthuri Ndung'u wa Mbũrũ. Na bamĩrĩ ĩyo ya kwitũ nĩ ndĩramahe pole. Ĩĩ, tondũ ĩ kũu gwa Karanja, tondũ gũtigĩtwo andũ atano, mũtumia waku, ciana cia kũu, na andũ atano nĩmagĩte gũtweherera. Nĩ ndĩramahe pole mũno na Ndung'u wa Mbũrũ ũgĩkona kahinda hĩndĩ ya mathiko ũgoka. Haya. Nĩ thengiũ mũno, Ndung'u wa Mbũrũ. Thengiũ mũno, tinda wega, John Ebeneza. Tuwe thimũ ya mũthia. Kameme TV, hello. Halo, Ndung'u wa Mbũrũ, kwerwo atĩa? Kwega mũno, ũhoro waku? Niĩ ndĩ mwega mũno, ndĩrĩ o gũkũ gwitũ Ndebu. Ndebu no kwega matũ? Ĩĩ, no matũ ũrĩa wa kũrĩa Ndebu. Ndũkĩngeithĩria athuri acio mũno. Twageithĩka. Tirĩ na ũru. Okay, no tũrakĩigua tũkĩhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo nĩ ũmwe witũ. Ngĩingĩra ndereti-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ rĩ. Boineti gũtirania macembe rĩ. Ti kuga atĩ wĩra nĩ wathira. Ona kĩrĩa ona thori ndaiguire ciauga kunĩka kwa mũiko tikuo kũruga, mũico wa kũruga ngima. No korwo nĩ tũkuona mũndũ ũngĩ hihi ũgũkorwo rĩngĩ e mwega maybe gũkĩra Boineti. Ta ũrĩa hihi tũta expectaga atĩ no tuone mũndũ ũngĩrũgamĩrĩra gĩthomo ta ũrĩa Matiang'i arũgamĩrĩire. Ũguo tũtigũkua ngoro tondũ mũndũ ũcio ndegũtũra tene na tene. No nginya akinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kũhurũka. Kĩrĩa ngwĩhoya, korwo kwahotekeka tũheo mũndũ kana kĩrĩa mheshimiwa president witũ atwethere mũndũ ũkũhota kũrora masirahi megiĩ mwananchi wa kawaida na kũhota kũrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ borithi kwaga gũkorwo cina ungumania mũingĩ. Niĩ hakwa ndirona ta tũngĩthiĩ ũru, no gũkũgĩa na ũndũ, tondũ ndĩrona thikũ ici president nĩ arahota gũthurania wega rĩ, kũu nĩ egũtũthurĩra mũtongoria ũngĩ ũkũrũgamĩrĩra hau ha Boineti wega biũ. Geithia andũ othe gũkũ gwitũ Ndebu na Kĩhingo, na njuge pole sana kwĩ bamĩrĩ ya Mũtonyi. Nĩ thengio, nĩ thengio mũno, nĩ methengio mũno matũ nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ, namba ci hau ũguo TV-inĩ yaku, kana ũtwandĩkĩre SMS kana ũtwandĩkĩre message harĩ ũguo ha Facebook. Ũndũ ũrĩa ũkũririkana wa mũndũ ũgwĩtwo Boineti, ekũririkanwo na kĩ? Hihi no aririkanwo na ũhoro wa gũkorwo hĩndĩ ya kana rungu rwake tharĩko cia wĩkinaĩ nĩ ikunderete. Kwĩ hĩndĩ twaiguaga, ũkaigua tharĩko Gĩkomba, mara ũkaigua na haha Thika Road, ũguo ũguo kũndũ gũtigaine. Rungu rwa hĩndĩ yake nĩ ikunderete na hinya. Kenya ndĩrarĩ under siege. Nĩ ndĩrarĩ under siege, na tũkenda kwĩhoka ũrĩa ũkũingĩra nĩ ekũgeria gũkinyĩrĩria nginyo icio, no mũno makĩria ũrĩa ũkũingĩra akorwo akĩrora mũno maũndũ megiĩ petty crimes. Ũhoro wĩgiĩ andũ kũhũrwo ngeta kwanja mataũni-inĩ nĩ ũcokereirie na njĩra nene. Koguo kũrĩ o kũndũ matahotete, kũrĩ o kũndũ kũrabatara wĩrutĩri mũnene na kĩo kĩingĩ na gũcenjia tact. Na ningĩ hihi hakwa na woni wakwa, mũrĩa ũkũingĩra ta IG hihi no abatare gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa kũhe borithi gũtuĩka atĩ marĩheagwo mbia cia gwĩkomborera nyũmba handũ ha gũikara gũkorwo kwĩna police housing, eh? Ĩkwo review. Ĩkwo review. Nĩkĩ? Mecũranie ũrĩa kũngĩkorwo na waki wa nyũmba cia borithi harĩ No rĩu na matua gwaka gathĩna. Nyũmba mamakagĩra mabuba. Hagĩe na waragania na hagĩe na waragania harĩ waki wa nyũmba cia borithi. Hena thĩna ũhoro ũyũ wa mbere, mbeca iria merĩirwo, nĩ ndĩ arata aingĩ mũno borithi, mbeca iria merĩirwo nĩcio mekũheo irĩ cia nyũmba ticio ciacokire kũ reflect pay slip-inĩ yao, nĩ nini. Ũgakora atĩ mũndũ nĩ egũtangĩka kaira okorwo rĩngĩ aruta wĩra gũkũ Nairobi, kaira onete nyũmba harĩa arĩikaraga gũkũ Nairobi. Ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Wa kerĩ, kwaiya gũkorwo na challenge ya kũhotaga kũmacokanĩrĩria hamwe rĩrĩa kwaumĩra ũndũ, tondũ abithaa Mbũrũ araikara 44, abithaa Njogu araikara Kahawa West, abithaa Mwathi araikara Kayole, na rĩngĩ mekũbataranagia othe na ihenya hamwe matũmwo handũ hagĩa na ũndũ mũna. Kaira macokanĩirio hamwe, mahinda nĩ mathire na mbere, no korwo nĩ ngero ĩgwĩkĩkaga hana hihi no ĩrathiĩ na mbere. Wa gatatũ, andũ aya matirĩ mahota gũikarania na gũtukana wega na mũingĩ, na nĩ ũndũ wa kũmenyera indo cia werere, ti arĩhi. Nĩ ũkoraga abithaa athire aingĩra handũ ahũthĩra ũtungata mũna, acoka omia No kĩongo. Rĩu no rĩu we ũroya we ũroya waru ĩmwe. Ĩrĩa mbuthu ũgatua atĩ kĩondo kĩgima kĩu kĩa waru ikũnia igima nĩ ibuthu. Ngetigĩra mũikaranĩrie wao na mũingĩ. Kwanja nĩ ũrona Iyo nĩ mũthigari fitina bwana. nĩ ũrona Nĩ- nĩ- acurĩtie nĩ- mũcinga nĩ- harĩa nĩ- agĩthiĩ harĩa gũtahia No maĩ. gũkĩrĩ no rĩu rĩ Ona arĩa aingĩ ona ndangĩara Ngoja, raini ya maĩ. arĩa aingĩ nĩ arĩkũ? Okay, arĩa aingĩ nĩ arĩ ega. Bas. Rĩkĩria No hau. nĩ tũrabatara tũmakĩre nyũmba, makĩrwo nyũmba nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa command ya naihenya rĩrĩa kwĩna ũndũ. No nayo andũ mangĩtua gũtharĩkĩra thigari rĩ, ndũkuona maikarĩte handũ hamwe tarĩ easier? Tũtikoretwo na ciĩko ta icio. Tondũ nĩo marehaga matũrehagĩra kĩrĩa No, hold on. Protection. Gũkorwo tũtarĩ na ciĩko ta gũkorwo tũtirĩ twakorwo na ciĩko ta icio ti kuga itingĩhanĩka. Tondũ nĩo makoragwo makĩtũhe ũrangĩri rĩ, nĩ kuonania nao me hamwe nĩ magũkorwo na ũrangĩri wĩkĩte atĩa mwega. Na njuge ũguo ũroiga kĩwaru kĩmwe gĩtingĩtũma ndĩ tũnyũmba na nĩ ngomborithagia andũ. Na one of the tenant yakwa nĩ mũthigari, of course nĩ wa army, na ndĩrakwĩra kuma ingĩra nyũmba icio, I think mĩaka 4 mĩthiru, on 28th ya every month mbeci M-Pesa. Every is so disciplined. No rĩu ũguo ũcio nĩ wa army we. Koguo Ĩyo no nĩ mũthigari, mbirarũ. Nĩ no amba mũthigari. mwĩkĩra ngoga. No mũthigari. Nĩ amba mwĩkĩra ngoga. No mũthigari. Ndũngiuga atĩrĩ, ũyũ arauga atĩrĩrĩ, ũyũ arauga atĩrĩrĩ, Vitz na Range Rover ciothe no ngari. Ciothe no ngari, no Nĩ hena ikĩro. ngũcaria mũthigari nĩgetha Hena ngorwo ikĩro. na story yake. No, but ndĩroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo acio no makorwo me disciplined ũguo rĩ, ona borithi would expect with time. Na Are we unfair nĩ to ũndũ- them? nĩ ũndũ we are very, we are unfair to them, na tũga create picture yao, na tũga create tũgathondeka ũrĩa mahana mĩario-inĩ itũ, na there is power na kiugo kĩrĩa tugaga. Kũruma behavior ũrĩa tũreka atĩa tũroiga. Ndĩroiga nĩ to ta rĩu obviously relationship ya mũthigari na raia ti njega mũno, tondũ mũraia ona mũthigari onaga mũndũ mũru. So rĩu and especially ũngĩaria na anybody agĩthiĩ borithi, gũti mũndũ ũthiaga borithi akĩ-expect ũteithio unless nĩ njũĩkaine, which means ona agĩthiĩ ũrĩa attitude yaku ĩgũkorwo ĩkĩ ĩ negative. Na mbũrũ ngũhe gerekano ĩno tondũ is important. When I discover that, niĩ ndĩmatreataga differently, and every time they'll do anything for me. They'll do it to matiĩrĩga gwĩka atĩa, mationaga mũndũ ũreka atĩa, mũndũ ũrameka ũguo. No nĩ ũguo kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe ũramakia nĩ waigua rĩu acio mahũra thimũ othe nĩ maroiga ũrĩa Boinnet ekĩte maũndũ mega. Na ũngĩririkana civil society na andũ othe matũire mamũhũraga atĩ gũtirĩ wĩra eka atĩa araruta, ona ndaiguĩkaga ona kĩ na kĩ. Na no raia na niĩ ndĩrakwĩra nĩndĩrathikĩrĩirie kĩrĩa radio ngaigua different places andũ othe magĩka atĩa, makĩ-praise. Ona niĩ Makĩmũtũgĩria. ndĩramaka, ndaigua haiya, kaĩ tũtakoragwo twĩ hamwe maũndũ-inĩ maya? Angĩkorwo raia nĩ ĩrona change rĩ, how comes Nĩ ũndũ ũrĩkũ ithuĩ ũkũririkana tũtirona? Boinnet naguo? Ah, Boinnet nĩ hĩndĩ na githĩ warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa yarĩ nĩ ĩrĩkũ, nĩ tharĩkĩro yaku? Mbeketoni. Ĩ he hĩndĩ onekire araria atarĩ na confidence. Ah, ĩno nduci nĩ ĩrateithirie Nĩ mũno. rĩrĩ ĩyo nĩ Nĩ ya Garissa, eh? Garissa na ĩrĩa ĩngĩ ya na ĩno thigari cioragĩirwo kĩrĩa-inĩ, Kapendo. Kapendo, ĩ ũkona ndarĩ na confidence na akoneka na ĩyo nĩyo image ĩtũire mũito-inĩ wakwa. Nĩkĩo ndĩrakwĩra niĩ ndamakire kũigua andũ ũrĩa maramũ praise maũndũ maingĩ, na ũgĩthondeka picture ya mũndũ ũtarĩ confident na wĩra ũrĩa araruta, ona angĩka atĩa nĩ ũrĩkorwo ũkĩmũ question to an extent. Ta rĩu nyamũ ĩno ya Dusit ĩrĩa happenire o rĩu, nĩ kũririkana in 10 minutes mũndũ gwĩtwo Kinoti arĩ ho na andũ arĩa angĩ marĩ ho nake nĩ athire na nĩwe wa managire, he managed communication wega mũno, na ngwĩciria ĩyo nĩyo ĩratũmire andũ macenjie their mind completely. Nĩ aramanagire wega mũno na nginya hĩndĩ ĩrĩa aneire minister agĩkorwo nĩ ekĩte atĩa, nĩ ahorereirie ũhoro nginya agĩtũma State House yuge andũ matige gũtũma mbica icio. Na surely ngwĩciria nĩ ũndũ wa confidence ya information rĩ, andũ magĩtiga gũcitiga gũcitũma. The following morning he Mũamerika wanjũririe, "How comes ira nĩ kũrarĩ na attack na life has gone back to normal?" Ngĩmwĩra, "That's the way it's supposed to be, tondũ rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ũroka gũtũhũra rĩ, arenda gũtwĩka atĩa? Gũtũhahũra, nĩgetha wiki ĩyo yothe tũtikarie ũndũ ũngĩ tiga ũhoro wa kĩ, wa Dusit 2." So rĩu ngwĩciria nĩ arutire wĩra mwega, ĩ tondũ coordination ĩyo yarĩ yake as a police officer. Koguo ngwĩciria nĩ akũririkanwo mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa managire. Ningĩ mũririkana mũno nĩ ũndũ ũrĩa managire Dusit 2. In terms of operation cia borithi, they were very organized. In terms of communication, it was very organized. Nĩ amĩkire sure minister akĩaria ndaririe ũrĩa maconorire mũrata wakwa Ole Lenku harĩa kĩrĩa aha Westgate, makamwĩra athiĩ uge nĩ mattress irahĩa. No me you know it's nĩ ta mũndũ ũramũ up a fail. Of course onake nĩ agĩrĩirwo kwĩyũria mattress irahĩa atĩa, no, but that's a different story, tondũ angĩkorwo no marakwĩra mattress nĩ irahĩa rĩ, what do you do? Nĩ toguo kwĩra andũ. Noguo kwĩra. Koguo kũmũririkana mũno na Dusit 2 na management ya process ĩyo na ũrĩa managirwo. Even ona andũ acio Al-Shabaab rĩu nĩ njũĩ harĩa maikarĩte, nĩ makorwo magĩtigĩra. Number two, ũguo ũraigua Njogu akĩgweta na kũrĩa andũ maragweta in terms of terrorists gũka gũkũ, ũngĩkorwo nĩ weire na borithi, nĩ ũĩ nĩ magirĩtie a lot of things, tondũ mena ũthuthuria wa bata mwega mũno ũrahota gũ capture maũndũ na maga stop maũndũ before they happen. Comment yaku ya muthia nigetha tuthome message iria twandĩkĩirwo kũrĩa Facebook, bwana Njogu. Comment yakwa ya kũhinga no tũnyitĩrĩire ũhoro-inĩ ũcio wa ũgitĩri nĩ atĩ tũrehoka nĩ tũkwamũrĩrwo mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki na wĩna ngoro ya kwenda gũthikagĩrĩria mateta marĩa marauma kũrĩ mũingĩ, akamaiyũkia na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha agakorwo akĩgathĩka mĩtaratara ĩgwete kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ, mũno makĩria maũndũ maya megiĩ petty crime ici cia nginya matatũ-inĩ. Ũraigua andũ nĩ marathiĩ makĩboragwo. Magĩe na tact njega ya gũtigĩrĩra nginya ngeta ici irahũranwo mataũni-inĩ nĩ ciathiĩ ikunderete, na nĩguo tũgĩkorwo na bũrũri mwega kĩũgitĩri. Na ndĩkĩrĩrie na kwĩra we, tai yaku ya ũmũthĩ nĩ yathakara mũno makĩria. Thank you. Nĩ ngwĩkora ngĩcũthia maingĩ. Thank you. Thank you. Na- Nĩ magĩkĩheana kĩrĩa close up ya. Na oho kũrĩkĩrĩria makĩria, athuri aingĩ nĩ ndona WhatsApp nyingĩ cia athuri a kĩama onao nĩ makorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya harĩ igũrũ rĩgiĩ kũhurũka kwa Mũtonyi Hugo wa Njeri, makĩririkana kana magĩtambũra nĩ ararutaga wĩra mũnene harĩ gũkinyĩrĩria ũndũire witũ na gũtheremia kĩrĩra. Thank you mũno, Mwathi rĩkia. He gĩthomo kĩnene mũno ndathoma na ũhoro ũcio wa Boinnet, na especially comments iria ima kũrĩ andũ, iria njiguĩte niĩ. We ũngĩkorwo nĩ ũiguĩte maũndũ matiganĩte, ndiũĩ, no iria njiguĩte nĩ mũndũ ũrapraiswo mũno. Ĩgathomithia kĩũndũ kĩmwe maica-inĩ makwa na maica-inĩ ma mũndũ wothe ũratũthikĩria, atĩ he bata mũno ũrute wĩra waku ũhoreire, ũkinyanĩrie ũrĩa ũrenda irrespective ya andũ ũrĩa marakwĩra, tondũ nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Boinnet nĩ ahũrĩtwo mũno in social media, civil society organization, atĩ gũtirĩ wĩra arutaga, ona ndaragia, nĩ mũndũ mũkiri, ndaronania power ya mũthigari. No andũ arĩa ararangĩra, andũ a Kenya rĩ, na nĩ kuma kũndũ kũingĩ rĩ, nĩ monete wĩra wake. The lesson is, we harĩa ũhetwo wĩra, ũrute na ngoro yaku with the passion, irrespective ya andũ ũrĩa angĩ mareka atĩa, maroiga. We focus na wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũruta, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda tũũrute. Haya, gathu wa Skylink ekuria karau, niĩ no njuge Boinnet nĩ arutĩte wĩra wake na ũrĩa kwagĩrĩire, na ndikuona mũndũ ũngĩruta wĩra kũmũkĩra tiga Matiang'i. Hau no tũkũrĩkĩria ndereti ĩno rũciũ.